Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute. Wenda guthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver uka Lake Naivasha Institute. Uyu ni thukuru wa gikiro kia iguru kuria urathomithio ni lecturers qualified. Lake Naivasha Institute nĩ twethagira arutwo attachments mathibitari-inĩ manene gũkũ Nyairobi na Kiambu, na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Ũkothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology na perioperative theatre technology. Na rĩu ndeto njega nĩ atĩ twĩna woyani mũnene wĩna discount muthenya wa kerĩ mweri 3 February na 3 mweri 7 February, na no uke campus ciitu Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View, kana City Center Campus, St. Ellie's House opposite Supreme Court, kana campus ciitu Rwiga Rwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tuhulire thimu 0702 665562. So much shetagwo Mary Githinji kwihitha thakame-inĩ ya Jesu tondu hau niho hena huruko. Rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka ithaa rĩrĩa ithuĩ tutegaga nigetha tukarĩanĩra irio cia kiroho hamwe na muthikĩrĩria witũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe muthenya wa ũmũthĩ, muthenya wa Jumatatu, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin himself. Nĩ njũĩ hau hena register. Register nĩ arĩkia gũkinya. Team Shanjamuka. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩmuramura na ndagĩka ta 3 nĩgetha gũgĩkinya thaa 7:30 tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio na tũkaingĩra thĩinĩ wa kũrĩa irio cia kiroho. Tuhorwo njeki ngoro citũ cinamuke tũiguaga gatũmĩrĩrio. You know. Yes, because that's all we need. Oh yes, God first. No mbere yo he muthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mashangi Mansolo papa. Mashangi Mansolo papa nĩ aluzite son yake. Mashangi rĩu. The son nĩ ahurũkire mũthenya wa Saturday. Pole sana. Kĩndũ ta asthma na ũndũ ta ũcio, complications cia asthma. A very young man, actually a very young handsome man. Yes. Brian nĩ ahurũkĩte, nĩ son ya Mashangi Mansolo papa, ahurũkire mũthenya wa Saturday. Na Mashangi pole sana, ndari nake dakika nini cihĩtũku. Yes. Mashangi hamwe na family yaku poleni sana arĩa maceranĩirwo na Brian, the mother, the friends, ona family yanyu yothe poleni. Gayaroni Rwega oe Brian as young as he is, tukuga ahuruki ũhoro na mĩcemanio ya kũharĩrĩria kũhurukia Brian ĩgũkorwo ĩkũrĩa Homeland Hotel Thika Road kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gerard. Yes. Gerard nĩ manager tete nĩ gwake. No wĩra arĩ. Na kũrĩa kwa Mashangi muciĩ Goriva Ward, Thika East, kuma ũmũthĩ. Mĩcemanio ĩrambia ũmũthĩ Homeland na kũrĩa gwake Goriva. Then acara cia hwaĩ-inĩ na Brian akahurũkio mũthenya wa Friday. Nĩ gũkorwo ngĩheo more details ciĩgiĩ kũrĩa mwĩrĩ ũkarutwo na kũrĩa igongona rĩa kũhurũkia Brian rĩgakorwo. No mwanake ũcio nĩ ahurũkĩte, nĩ son ya Mashangi Mansolo papa, na mĩcemanio gũkorwo Homeland, Thika Road na Goriva Ward kwa mũciĩ Thika East kuma ũmũthĩ, then acara cia hwaĩ-inĩ. Koguo Ngai he Brian kĩhurũko gĩtathiraga na Ngai ekĩte wendi wake. Na ningĩ he mũrata wakwa ũhurũkĩte
muthuri murata wako hurukite ugwitwo Wambugu David Wambugu Thuni ni ahurukite na mwiri wa Wambugu wi kuria gwitagwo KU ya the referral, right? Yes. Na akahurukio muthenya wa rucio mathikoni muthenya wa rucio gatuyaini Othaya na mwiri ukarutwo kuria Kenyatta University Referral Funeral Home koguo mucemani wa mwisho kuria Castle Gardens ni umuthi na Wambugu ni ahurukite family yake na arata ake matongoretio ni Patrick Gishero na aria angi othe ndamuhe pole ona mutumia wake na ciana ciake na family yake na aria othe mararutithanagia nake bia thara guku Nairobi na kuria kungi pole ni sana. Wambugu akahurukia muthenya wa rucio wao mucii gatuyaini Othaya muthenya wa rucio koguo Wambugu akuhe kihuruko gitathiraga na aria othe maracakaya mamukire pole ciitu. Ngai amahe thayo oria umanaga na kuri Ngai thayo utangitaririka. Oh yes. Yes. Team Shanjamuka register. Sawa. Kiora koro. Ndabatara tumahe tuhiu. Na murimu arendai. Twacemania na muthuri witagwo Irungu Nyeri computers. Gwicire hatwatindire nake hentonyure mai mahehu muno. Muno. Nikio. Ona wira muri uramutwarite kuu ri. Urare wa kunywa mai muno. So you don't have to explain. Yes. Keep your explanation to yourself. To myself. Aya. Yigire kuria. Team Shanjamuka nayo. Yes, Team Shanjamuka na gethaga Team Shanjamuka ri no ageithio ni muthigari wi kuria Nyeri town. Arenda ate amu borithi. Etagwo Agnes. Wamenyanire. Wamenyanire na Agnes Jerry. Okora gwothe thia you make a friend. Ndio wamenyanire na wakariuki. Na Shiro Peters na Jackie. Ndio niki wathie Nyeri uratumwo ngeithi. Ndatumwo ngeithi madam wetu Agnes. Etagwo Agnes. Ajira koragwo Nyeri Central borithi. Wow, Nyeri Central. Na no ndakamenya na arume. Very good. Na mane no ngeretwo maundu. No Agnes niwe mwega. Etekarera ini agi. Agi ne ndageithika. Na no ageithio ni Steve wa kuria gwetagwo St Bridget Hospital. Kiambu. St Bridget Hospital Kiambu. Haria message. Ni confuse mo. Ni Ngai. Ngai watumia. Mundu watu gamenya ndirite. Na nĩamenya nĩ ithaa rĩa kũrĩa kabaga. Nĩ ũkĩhũtaga. Ĩra gũkorwo na ngoro njega. Ũririkanagwo nĩ andũ maikaire kũrĩa marĩ. Ngoro yendete andũ, ngoro ĩtarĩ maũndũ maingĩ. Ngoro ĩtarĩ haia. Ĩno to ũranjue. Aya. Team Shanjamuka nayo. Nayo ni ucio ngiingira haria Team Shanjamuka ndatumirwo ni Lydia Mwangi. Na ithuĩ acio tukiambia. Number 1, Joan Shikegwa, Guka PC, Mere Masharia, Mwangi Ben Camera, Shuhe wa Magi, Su wa Kuria Komo, Sabina Mso, John wa Kireine, DJ Pelos, Mwigai wa NTK, Wairi Mukaraja, Gasheri Kanganga, Lydia wa Sambu, Magi Bernard, Irene Peace, Joy Gige, Kamoni Pastor TKN, Lisa the Princess, Wabu Imenya, Liza Majoras, SC, Shegeje C, BM Steve, Lydia Mwangi, Jemo Amala, James Maina, Msoa Kayore, Vals Kings, VG Cowgirl, Irene Janja, Broake Mani, Mwagiwawa Timothy, Alice, Malik Melk Reshure, Shirowa Kubwa Seeds, Nancy, Helen Y. Ignatius, I'm Blessed, Martin Kirima, Grace Wana Ivasha, Juliet Joyas, Kefa Kinyozi, Marion W. Kikope, John Wanarumoro, Lydia wa Lion Locks, Miriam Kariuki, Tyson Tours, Irogo Soro Kamokafi, Mudhoni wa Kenyajui, Renson Kionyo, Elijah Agare, Wakirwa Mrera, Roja Wanyama, Ngesh Gorofa, Roda, Ruseka Fori, Sally, Triple M Muraya, MC Daktari Muthee Kigunya, Mushai Welda, Musa Baubao, Jackie Wareide, Jeff Kenjoro, wa Eva, Dr. Catherine Wajogona, John Kimanua Nyabari, Zak Kawagare, Jory wa Kwamadhore, Ann Wagare Hambo, Magi Kanimo, Wanyike Mechanic, Jabi, Frank Mwogi, Anita Babes, Mwogi Bushman Narok, Liz,
Simon Nisikom Narok, Yone Communication, Virginia Buro, Charles Muraya, Mjeshi wa Murugaro, Joselusi, David Muiro, Mubi Maina, wa Mukira, Favor Kibali, Vero Muadhi, Lilian Wajeri Wagashie, Kamau Senior, Engineer Gatuzo, Captain John Carrera, Kafatia, Zak Muigai, Gideon Wanyo Kemonero Waka, Shix Kapienga, Karenjo Dimiz 40, Eric Bakita, Dongo Original, Philomena Nthenge, Nyuguto Mwas Official, Jogua Trenchcoat, Kamau Mpesa, Rachel Nyox, Sir Steve Autos, Mwaneki Wahana, Mary Kibe, MK Muhesh, Darlene K, Shiroa Uhuru Market, Cecil Wageshi, Dongo Sara, Irogomushiri, Suzy, Mwagi Drum Set, Gitoga Mengo, Kim Wabebe, Jora Mwagi Koba, Emery Waboy, Ruth Karani, Blessed Shiro, Jim, LK Curtains Deco, Kagodwaha Dege Panuel Wainaina, Martin Kagweri, Kigaba Mwene Garariga, Samigunya, Ikonywadho kwa Kayore, Virginia Kangonga, Kamaukaga, Gurawadhe, Kashamin Lucy, Jomwaka, Mustafa wa Garariga, Mjipman, Ole Musa, Francis Mugaranya Wanya Kihai, Goge Mechanic, Miriam Kenyua, Broade ya Tabejeri, Merekush, Engineer Tash, Joseph Gedito, Kamauka Nyisoko Huru, Buro Bruno, Virginia Modoni, Frank Kobe, Mary Paul, Mwadewa Kayore, Meringatia, Dhoita aka Motherboard, Mwadewa Kenogi, Eva Muirore, DJ Gremo, Israel Nyoike, Wagadiro Mwetomi, Grace Gesheha, Shiro Bliss Cakes, Modoni Wakeruba, Chef Gademba, and Kenyita. Nasiro wa digital. Nasiro wa digital. Stacy wa digital. Stacy wa digital na Team Shanjamoka. Na Mudhoni wa digital. Mudhoni wa digital. Awaja. Team Shanjamoka. Wote. Na leo thama ma mohoro rire tu Team Shanjamoka. Matogoretio ni mundu gwitwo wa Ngui wa Dirago. Mora wa Wajiko. Ona Migaro ge mitambo-ini. Minga Steve. Mary Rinko ne mitambo-ini. Wow. Charles Manje mitambo-ini. Wapa emitaboine. Pius Ngoge, good afternoon sir. Emitaboine. Nina mudogo to Simon wakoria Salvage. Simon wa Salvage habari. Nagethia Karani. Amagaithike muno haria mari. Yeni. Mudogo to Winnie Rose Chigaku makuria Uthaya. Na kugaithia muno mena Morena Dylan acio ti arata ndirathondekire weekend ni atene. Old friends. Acio ne demo ya Jimmy wa Maina, Irogo Nyeri Computers, Titus Kifwe wa Nyeri. Acio the dona ni andu atene. Mwagike iga wa makara kuria Muiga. Ni top fans kabisa wa Team Shanjamoka. Riu ciendete tha njega cia guthikiriria kiugo kia Ngai. Tuhingurirwo ni riri Jaura Icoki. This song is so powerful. So powerful. I love this song. I can't speak when this song is singing. Huh? Yes. You can't? Igiatinda hau. Ugetha uria urenda kuga. Jaura Icoki. Ire matonera nogia. Murikira makinya makwa tondu na manama kwina nduma na miruthi na kuria wero-ini iroiganinie. Njohetio na kuria rũgongo nginya na kuria kianda no tondu we wi Ngai. Murikira. Niguo nyone mbere. Murikira nigetha nyone mbere. Na Jaura Icoki nigetha hote guthie. We na we mugucie na thutha mundu hotaga gwika undu. Na no maundu ni maingi thiri kwiria maundu bara mahaneka bururi ni maingi. Ona miturire-ini itu. Apatora Icoki. Ngai ungikona uru mbere twakuhoya na manamo gatuhitha. Ari tondu mutungatiri ni okire nigetha turathimwo hamwe. Riu Pst Beth Chege ari guku ahiana mariro. Karo akuria Kariobangi ndĩreciria rĩu thutha ũyũ mũtungatĩri arathi furu thoroto. Ndĩreciria nĩ arakomba. Agĩkombe ya mũthenya wa kĩrĩa wa Valentine tondu no rĩu tũgakiuga Ngai arathime mũtungatĩri na angĩkorwo na ũru kamuhitha hĩndĩ ciothe nĩgetha Ngai agatigwe Ngai mutumia umenya ni wakwa mbari ya mbeca ni hindi iranyita moko gatuhithagira mutumia uyu tondu ni atutwaraga wega mathai-ini maya turaigua tuinamite turarigwo riu turore naku nake Pst Beth agagiuka muthani arogocwo mutungatiri amina muno na warura
macini ya ĩragũtheria ndũrĩ ona njereri na nĩguo ngĩhuana ti kamera nĩrĩrenda Ngai wa Shiro Mountain of prayers. Yes. Very good. Bwana asifiwe. Amina mso. Kwanyu nĩ kwega muno bibi to kũrĩa ngomongo. Yes. Harĩa Rami-inĩ ka ndahonire nĩ wega mũno na nĩ ndahonire nĩ ndĩragereire hau ngĩthi kũrĩa gwĩtagwo Thĩka ndĩraguthũkĩte ũguo ndĩraona ũronire atĩa ona Ngai wa kũrĩa ona mbica ĩyo ĩgucagia andũ ũngĩgĩũka ningĩ ũkĩringaringĩte ũguo no ũrĩa ũigĩtwo harĩa bara-inĩ nĩ ũrona ũcio nĩ wa mountain of prayers iria mũthikĩrĩria nĩ ndakena so twĩragwo tũige tawa witũ gacũmbĩrĩ wakanĩte rĩu menye niĩ ndĩ tawa amen na no nginya wĩigwo handũ igũrũ gacũmbĩrĩ wakanĩte rĩu no nginya nyonie andũ kwa Ngai na mũtugo wa gũtirĩ itherũ ti itherũ kuo nĩ gũkoragwo no hanini no nĩ kũrĩ wega mũingĩ no nĩ wega mũingĩ rĩu ti maguta nĩ wega mũingĩ amen rĩu thank you wow Ohoro wa happy new month. Happy new month. Thank you so much. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Wĩ mwega mũno. Nĩkĩ chef ahorera ũguo. Chef ahoreire ndũ mũthia hiana. Ndanyuire tũmaĩ. Nĩ sawa. Gathauti nĩko karangia. No nĩ ageithĩka. No ndageithĩka mũno Pst Beth Chege. Yes. Ndakena nĩ gũkuona this Monday evening. True. Yes. Afternoon. Afternoon. Yako kuna thina. Kuna thina. No, othe nĩ itũ. Nĩguo. Yes. Ndakena mũno na nĩkĩo ndoka na ndoka ndĩharĩrĩirie kũingĩria andũ mweri ũngĩ mwerũ. Ũrĩa Ngai witũ atũmĩte tuone nginya mũthĩ mweri 4 kana nĩ ithano mami. Nĩ ithano. Koguo nĩ kuonania nĩ tuoete. Yes. Tuoete a step. Koguo Ngai ndatũtiganĩirie. No mũthĩ thikĩrĩria kwa na twĩroreria kwa. Ũmũthĩ tuoka kuga atĩ thũ ciitũ ciriuka harĩa tũrĩ. Harĩa tũrĩ. Harĩa tũrĩ, harĩa mareciria tũtirĩ ho, maĩ gũtũkora. Thũ ciitũ ciũke harĩa tũrĩ. Harĩa tũrĩ. I love that. Yes, that is the thing of the day. Nĩ ciũke citũkore. Thũ ciitũ nĩ ciũke harĩa tũrĩ. Mareciria twathirire. Mareciria ithuĩ-rĩ tũtiramenya ũrĩa marenda gwĩka. No rĩu magĩenda gwĩka ũndũ ũrĩa marenda gwĩka-rĩ magatũkora nĩ ithuĩ twĩho wa ithuĩ tũramona mbere tukamoria nĩkĩ ũrenda gwĩka rĩu rĩu kuga no ũnjũrage niĩ ndĩ ta mũthoni no mbicane na Ngai no nine wĩra wakwa atĩa na nĩ nguonire mbere koguo thũ ciitũ mweri ũyũ wa February megũtũkora harĩa matarecia tũrĩ koguo hau maroka nĩ horĩ na we nĩwe kwamba kũmona mbere noguo nĩguo ndoka gũtangatha ũhoti-inĩ wa Kristo ndoka gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere ni 24 tuguthoma 1:4 turoge 10:11 koguo mwathani uria heanaga ugurio ajitiririe maguta make kiuge Ngai kiroiga verses number 1 na riria Sauro ahundukire oimite kuhurana na Filisti akirwo ati Daudi ari werũ-inĩ wa Engedi. Verses number 2 Sauro akioya thigari 3,000 iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa Isiraeli agĩthi nacio gũcaria Daudi na andũ ake mwena wa irathĩro wa ndwaro cia mahiga marĩa matũragwo nĩ mbũri cia werũ. Verse number 3 agĩkinya handũ harĩa harĩ ngurunga agĩtonya thĩinĩ eteithie. Ngurunga ĩyo yarĩ hakuhĩ na ciugũ cia ng'ondu ciarĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra nake Daudi na andũ ake magĩkorwo mehithĩte kuo thĩinĩ mũno ngurunga-inĩ ĩyo. Ndĩnda ũnyite ũhoro wĩ haha. Saũlũ oya thigari 3,000 magakinyĩre mũndũ ũmwe. Ndĩnda gũkwĩra we kũrĩa andũ makuonaga matingĩte gũka marĩika no moire mbũtũ na no moire andũ a kũmateithia gũkũhũra na we wĩ mũndũ ũmwe. Nĩngwenda gũkwĩra kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kĩnene mũno na nĩkĩo ũkoraga handũ ũkorwo nĩ mbara ĩmwe ũrakorwo nĩ mbara nyingĩ. Saũlũ akĩoya thigari ciake 3,000 cia Isiraeli magĩthiĩ magĩtonya kũndũ gwĩtagwo ngurunga kũrĩa mbũri ciakoragwo na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ o kũu ngurunga-inĩ ĩyo nĩkuo Daudi ehithĩte nĩ tondũ nĩ amenyire Saũlũ nĩ aramwetha. Mũhari wa 4 ĩroiga atĩrĩrĩ na andũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mwathani ũrĩa ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani akwĩrire atĩrĩrĩ nĩ akarekereria thũ yaku moko-inĩ maku
nawe umike uria wothe ukwenda kumika. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Maandiko maraiga nake Daudi akirwo ni ndungata ciake ni tondu nionire Sauro, maitho make ni monire Sauro kuu ngurunga-ini. Sauro athiete gwiteithia ngurunga-ini. Ni ngwenda gukwira na ngurathire miaraho ya umuthi, Ngai egutuma andu aria mabangite uru magukore o haria matarecirio ri na manyitwo ni bata. Ni tondu maandiko maraiga atiriri Sauro akinyitwo ni bata, Ngai ni acambambicaga kiundu gikike niguo umenye thu yaku na niguo mihite mbere kuhetite. Ngai agituma Sauro anyitwo ni bata na maandiko maraiga atiriri agithia akihitha ngurunga-ini niguo athie eteithie. Nake Daudi ngurunga-ini yo niwe ehithite. Ni ngutia Ngai wa matu-ini uria wikiraga thu ciitu kiundu niguo matukore kuria turi. Ni ndahoya thiini wa Thuu mutheru wa Ngai thu ciitu cihingicanirwo meciria matukore o haria turi, na ni tondu Ngai tudahithaga andu ake. Maandiko maraiga atiriri andu a Daudi makimwira atiriri umuthi niguo muthenya ndoka gutangatha mweri wa Februari, niguo muthenya uria Ngai athite aneane thu ciaku moko-ini maku. Aria othe maguthiagira, aria maguciragirira uru, micemanio iria thiagwo hoteri-ini ati ugicirwo ritwa riaku, kuria guothe guthiagwo niguo ritwa riaku rithukio kana niguo mundu anine muoyo waku. Ndatangatha matanambia gukunina, we ni wakwambia kumona, we ni wakwambia kumenya. Gutire kindu giakenirie Daudi ta kuona Sauro agioka ngurunga-ini o kuria hithite. Umuthi ndoka gutangathira thu ciitu, umuthi ni turamenya kiria mukoragwo mugitwiciria, mibango ya gutunina, mibango ya kunina ciana ciitu, mibango ya kunina mawira maitu, mibango yothe mubangagira nduma-ini ni kuri hinya wa Ngai utucereire. Ni tondu Ngai ni waamurite Daudi na akamuitiriria maguta, koguo Ngai ndangiarekire Sauro ane muthamaki anine Daudi. Ni ngwenda kwariria andu aria me uthamaki-ini wa ngoma, andu aria maihuritwo ni roho wa wiru, andu aria maihuritwo ni roho wa rumena, andu aria maihuritwo ni roho wa gucukaga andu. Ndimwire atiriri ni kuri maguta twitiriirio, maguta ma Ngai na maguta ma uthamaki, timo maguta ma kwitiririo ni Ngai. Ni ngwenda gutangatha atiriri umuthi niguo thu ciitu ciraneanwo moko-ini maitu ritwa-ini ria Jesu Kristo. Andu aya makimwira atiriri Mwathani akurekereria na ni akurekereria thu ciaku moko-ini maku, nawe umike uria wothe ukwenda kumika. Daudi agithia cemete agitinia gicuri kia nguo ya Sauro atekumenya. Koguo maandiko maraiga ati nake Daudi agithia acemete haria Sauro asusumete niguo athie bata, agithia agitinia gicuri giake. Muhari wa 10 niguo taokwa kiraiga atiriri we mwene ni ukwionera umuthi uria Mwathani egukuneanite moko-ini makwa ngurunga-ini. Andu amwe akwa mekunjiraga ngurage, no ndagucaira ndoiga ndingigwika uru ona hanini, ni undu we niwe Mwathani athurite utuike muthamaki. Verse number 11 kigatiriri baba ta kirore wone gicuri kia nguo yaku nikio giki nyitite. Daudi akira Sauro taine gicuri kia nguo yaku ingiendire gukuraga ningikuragire, ni tondu urehirwo o maitho-ini makwa. Ni ngwenda kwira andu aria meciragia tutimenyaga, ni tumenyaga na Ngai twatuteithia muthi tumenye kuria thu ciitu ciri. Mwathani atuteithie mweri uyu tuhote gutinia icuri cia thu ciitu na tuthie tumere ati ndina evidence we ni urenda kunina mwana wakwa, ndina evidence we ni urenda kunina kigongona, ndina evidence we ni urathiagira wira-ini, we ni ureraga customer matigoke kungurira. Ni ngwenda gutia Ngai wa matu-ini ni tondu mibango ya thu ciitu no turitinia icuri ciao mamenye atiriri ona gutire kundu mekwihithite Ngai ni amarehare hakue na ithue. Ni ngutia Ngai wa matu-ini ni tondu Daudi atinia gicuri kia nguo ya mundu gwitwa Sauro, amwerire Sauro baba ta kirore wone gicuri kia nguo yaku ri nikio giki nyitite ingedire ikio giki kuraiga ningikuragire
no handu ha gwĩkia ũguo ndatinia gĩcũrĩ gĩkĩ kĩa nguo yaku nĩ ũndũ ũcio menya atĩ ndirĩ na meciria ma gũkũremera ona kana gũgwĩka ũru ndikũhĩtĩirie ona hanini no harĩa ũranjaria ũnjũrage andũ amwe tũtikoragwo na ũhoro nao andũ amwe tũtirĩ ũru nao no wĩra wao matwethaga matũrage Daudi akĩra Saũlũ ũraruta wĩra wa tũhũ niĩ ndirĩ na ũru nawe no ũranjaria ũnjũrage nĩngwenda gũtangatha atĩrĩrĩ andũ arĩa mathiagĩra andũ wĩra-inĩ ithuĩ tũtikoragwo na ũru na inyuĩ nĩ inyuĩ mũihũrĩtwo nĩ ũru no rĩrĩ mũtanamba kũruta ũrogi wanyu mũtanamba gũtũthũkia nĩngwenda gũtangatha atĩrĩrĩ maũndũ ma thũ citũ nĩ ma backfire tondũ nĩ twamamenya ũhoti-inĩ wa Kristo nĩngwenda gũtangatha meciria moru marĩa mwĩciragia andũ ũru nao maũndũ marĩa mũthugundaga arĩa menete nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wao nĩ wathira nĩ tondũ twĩna ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai atĩ ũmũthĩ nĩguo thũ citũ ciarehwo moko-inĩ maitũ no tũmwĩke ũndũ wa wothe no tũtikũraga mũndũ Ngai nĩ okenda kwĩyũragĩra mũndũ ithuĩ tũtikwĩrumĩra mũndũ Ngai nĩ okamenya ũrĩa agagwĩka nĩngwenda gũtangatha atĩrĩrĩ tũtirĩ na ũru na thũ citũ inyuĩ mũbangĩte ũru inyuĩ mũtũraga mwĩciragia andũ ũru mwĩciragia na mũkenogia mũno nĩ tondũ Saũlũ oire andũ 3,000 nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mũrathiĩ kwa rogi mũgathiĩ kwa hoi mũgeka maũndũ a wĩra wa tũhũ mũkĩũria mũitĩrĩrio wa maguta gwĩtwo Daudi nĩ ndatangatha thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu arĩa moyanĩte magathiĩ marĩ 3,000 marĩ andũ erĩ marĩ atatũ atĩ nĩguo mamathiĩre nĩngwenda gũtangatha icũrĩ cia nguo ciao no tũrĩcitinia na tũmere korwo nĩ nyendire gũgwĩka ũru nĩ ingĩgwĩkire ndahoya maguta ma Ngai matetera mũndũ mweri wa February ndahoya ũthamaki wa Ngai ũgũtetere ũkĩrĩ ũthamaki wa Saũlũ mũndũ ihũrĩtwo nĩ woiru na mũndũ ihũrĩtwo nĩ ũthũ ona kũnũha Ngai wa muoyo aromũhe mweri wa kĩrathimo mweri ihũrĩtwo nĩ ũhotani na wiki ĩno ũronengerwo thũ ciaku moko-inĩ maku kũrĩa marakũhĩtĩra maragũkora nĩ ũkinyire mbere ũtatũ-inĩ wa Ngai mũtheru na Ngai ithe na Ngai na mũtheru kũhoya ũguo nĩguo twetĩkia rekei tũhoe tũthathĩie Ngai mwana tũgũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama we nĩwe watwarĩria atĩ Saũlũ ethire gwetha Daudi ngurunga-inĩ no maandĩko maku matwĩra hĩndĩ ĩrĩa Daudi amuonire no gĩcũrĩ gĩake atinirie na korwo nĩendire kũmwĩka ũru nĩangĩamwĩkire no akiuga ndingĩgũtha mũitĩrĩrio wa maguta nĩngwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩũgirĩtie moko maitũ mbara ũgatwĩra twĩre atĩrĩrĩ mbara nĩ yaku Jehova ti itũ rĩu mwathani wĩyoere ithenya rĩaku Ngai mweri ũyũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku ũmahe ũhotani na thũ ciao mamenye kũrĩa mehithĩte tondũ we wĩ Ngai rĩu nĩ twagũtĩa Baba tondũ watũrathima na watũhe kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ mwega na mweri wa ũhotani na mweri ũrĩa Jehova tũtanyĩte thũ citũ nĩ gũcirehe moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa ũhoti wa Ngai kũhoya na gwĩtĩkia na ithuĩ tũiga amina Amen. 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 Tokeraga roshine kagegyo newe darora magaganya maku gahoto newe tajero omodenya
na Gitonyi na Samueli. Oya ithenya ria oya baba mutorereine wakwa oya ithenya ria ngoro-inĩ yakwa mutorereine wakwa ithenya ria ngoro-inĩ yakwa muciĩ-inĩ wakwa ngoro yakwa yanagega. Joshua akũhoire oe ithenya rĩaku ũrũgamie riũa rĩothe erũĩre gwĩ thũ ciake. Kuoya ithenya rĩaku ngoro yake kĩgega ũkĩmũhe ũhotani ũkĩmenyeka wĩ Ngai kĩhoti. Oya ithenya rĩaku mũnene wa ita mũthamaki mũnene Oya ithenya rĩaku wa mũciĩ wa Kenyarĩ rwĩmbo rwega rũgĩtũtirihĩra tabarĩra ya canjamũka wa kameme kayũ ka mũingĩ cikehanda wega thaa 8 ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na mimi nataka wabunge wajue, mimi napendekeza tena, nataka tuajiri walimu wengine 20,000. Judicial Service Commission is also independent, and Judicial Service Commission has the right to recruit. Kuna maira ma online agima TikTok agake shaba Amerigo kuma Mombasa gũthiĩ Uganda na kwĩna mũbango wa kũgacĩrithia gũtegeko injinia Kĩnangobu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 na nĩ cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Thirikari nĩ kũgacĩrithia ũkui wa mĩrigo kũhetũkĩra reri ya kĩrĩu ya SGR kuma Mombasa gĩcũa-inĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Ndegwa wa Gathũngũ aratarĩria. Thirikari ya Kenya ni yambĩrĩirie mĩario na bũrũri wa Uganda nĩguo gũkinyanĩria ũkui wa mĩrigo kũgerera reri ya kĩrĩu ya SGR kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa nginyagia bũrũri-inĩ wa Uganda. Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen niwe warĩtie mĩario ĩno. Many people would like to know the progress we're making. We're making very good progress insofar as continuation of the SGR from where it is in Naivasha, and we are in very advanced talks with the Ugandan government. We are also in advanced stage insofar as working on a resource model to make sure that we raise the resources to complete the SGR to Malaba border. But at the moment, our effort is to make sure that we commence the construction soon. Akĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra bogi 51 cia ũkui wa mĩrigo, Kipchumba Murkomen nĩ ahithũrĩtie ũkui wa mĩrigo kũhetũkĩra reri ya kĩrĩu ya SGR nĩ ũthiĩte igũrũ kana nĩ ũgacĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3% kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe. Our rail transport sector, both standard gauge railway and medium gauge railway, continues to register significant gains. The volume of cargo transported via MGR, for instance, increased by 21% from 787,000 tons in 2022 to 1,955,000 in 2023. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Railways niwe Philip Mainga nĩ akinyĩrĩirie wĩrutanĩri wa rũhonge rũrũ harĩ Mombasa. What we have been doing is to increase our numbers in terms of the wagons, in terms of the coaches for passengers. We are also planning to increase the number of locomotives. And therefore this morning we are honored to have you see us to have it come to flag off the numbers. It's a key milestone. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.
Nĩ ngatho Ndegwa wa Gathũngũ kũrũmĩrĩra mateta ma kĩhera kĩũru kĩara-inĩ gĩa thoko ya injinia kũnĩke na ngobu. Rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩraharĩria mũbango wa kũgũra ngari ya gũtitika ciara cia gĩko na mũgũnda wa gũte gĩko kĩu. Jimmy wa Muthoni nĩwe wĩna riboti kuma kaunti ĩyo. Thutha wa mũingĩ na makĩria onjoria taũni-inĩ ya injinia gũkorwo magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno kumana na ihũba cia kĩara, gavana wa kaunti ĩno Kĩarĩ Badirisha ugĩte thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ciara kaunti-inĩ ĩno nĩ kuona gĩko kĩũnganagio guothe kaunti-inĩ na gũtwarwo taũni ya Orokarau. Kuma kũrĩa gwĩtagwo soko mpya, Magumu, kwa haraka, Rwanyambo, Jabi-inĩ, Munyaka, injinia, Mũrũngarũ, gĩko gĩothe kĩarogotwo gĩtwaragwo Karau. Ona korwo no weri ni ũngĩgakĩrogota gĩa kũrwo tware Karau ũgere kĩngĩ gĩgakorwo nĩkĩingĩhire ũtarĩ ũrajo. Ngari nĩ ciatuĩka ngire ihana rĩu maratathi ũguo gũtuĩkanga nĩ thabarĩ ĩno. Badirisha ugĩte nĩguo kũnina thĩna ũyũ thirikari gũkorwo ĩgĩetha mũgũnda mwena ũyũ wa Kĩnangobu na ngari ya mwena ũyũ nĩguo kĩara kĩrĩa kĩonganio na gĩko gĩothe gĩgakorwo gĩgĩtwarwo mũgũnda-inĩ ũcio. Ngari ya kũruta kĩara gĩa Kĩnangobu ikara kũ? Nona inyuĩ kwa gũtwara rĩu no nginya tũgĩcarie mũgũnda mwena ũrĩ. Nĩtũraiguithania na tondũ mũgũnda ndĩmuoneku rĩ mũramakio nĩkĩ? Karau ĩtigĩrwo ngari yao ya gũkua kĩara. Gũkũ kũrehwo ngari yao ya gwĩka atĩa? No mũmenye ngari ĩyo tondũ nayo nĩ ya gũkũ nayo ndĩgatwara kĩara kũ? Nĩtwaiguithanĩria arĩa maikare na ngari na kĩara kĩao na inyuĩ gũkũ ndĩmũhe ngari na inyuĩ kĩara gĩa gũkũ tũmenye hatũrĩiga no tũtigũrehe gwaku mũciĩ tũrarehe mũgũnda wa thirikari. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Mũingĩ hamwe na anyiti itemi angĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie mĩario ya gavana Kimani wa Matangi ĩgiĩ kũrora kerĩ watho ũrĩa ũrahĩtũkĩtio wa kwenda ene mĩgũnda Kiambu marehe magoti ona mena taitũ cia mĩgũnda ya freehold. Kũringana na Kĩgathĩ wa Kĩonye Thorofea na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Hot Step Limited arauga rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ MCAs bunge-inĩ ya kaunti ĩyo gũthengia watho ũcio na kũũteanĩria kaimana. Kĩgathĩ ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ngwatanĩro-inĩ ya wendia wa ng'ũndũ na manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo RESA. Nĩtũgũtĩkana mĩario ĩrario nĩ gavana wa Kiambu agĩthing'ĩrĩria MCA macoke riko kũrĩa county assembly mamedi section 2A ya finance bill ya 2016 ĩrarĩ na ũhoro wa kũnyeria mũikari wa Kiambu ũrĩa arĩwe mwene freehold title deeds atĩ nĩ abatiĩ kũrĩha magoti. Tũgetĩkia ũguo aiga nĩguo gũgũthiĩ nĩ tondũ aikari a Kiambu nĩ manegenete mũno makĩũria gavana amathengerie maũndũ macio ma kũrĩa magoti ma freehold title deeds. Tũkoria MCA mathi macenjie watho ũcio na ma exempt completely mĩgũnda ya agricultural kwambia gũtuĩka rĩtabu thĩinĩ wa Kiambu. Tũraiga na mũgambo ũmwe zero rate all freehold title deeds in Kiambu. Na waki wa barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrũgamĩte kuona kĩhĩri kĩa ene kandarathi arĩa makoretwo magĩciaka matiamũkĩrĩte marĩhi mao, na ũũ nĩ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia George Kariuki. Richard Mogo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Na tũraruta wĩra juu chini nĩgetha barabara cia gũkũ Mwea, cia Gĩcũgũ, cia Central na cia Ndia ciothe contractor macoke site na mathiĩ na mbere. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga waki wa barabara itiganĩte Kirinyaga na bũrũri-inĩ ũrũgamĩte kuona ene kandarathi maingĩ matirĩ maramũkĩra marĩhi mao kuma kwĩ thirikari. Rĩu akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrethagathaga gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna nĩguo ene kandarathi makorwe makiamukira marevi mao na muthia macokererie wĩra-inĩ wao wa gwaka barabara bũrũri-inĩ. Barabara icio president nĩ araruta wĩra na bidii nĩgetha tuone mbeca cia kũrĩha contractors arĩa maumĩte site. Na rĩu nĩ njũĩ barabara itũ ya harĩa twĩtaga Barisho Chukagumo igereire handũ hetagwo Getuya, na nĩ njũĩ barabara ĩyo nginya contractor nĩ athiĩte kahora, no nginya barabara ĩyo contractor nĩ egũcoka site tondũ nĩ njũĩ ndegũikara atarĩhĩtwo mbeca ciake na ahote kũruta wĩra.
Mũmbunge George Kariuki na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui na mĩako bunge-inĩ ya kĩbũrũri ningĩ augĩte nĩ aranyita mbaru mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi kuona mũbango ũcu ũrongorerie gũturĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Natikuga no wĩra wa moko, kwĩna bundi gũkũ Kangai, kwĩna architect, kwĩna QS, kwĩna professions ingĩ arĩa mangĩthiĩ kũruta wĩra kũu. Nĩkĩo kĩoneki gĩa president gĩa kũhingũra nafasi cia wĩra na andũ aitũ mateithĩke na nginya ona maikare kũndũ tũnini icagi iria ikoragwo citarĩ na mũbango nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega thĩinĩ wa bũrũri. Makĩria mogu nĩendekithĩtie kwaramua kwa thoko ya Kagio muoroto wĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria. Ĩrathondekwo no ministry system ya housing na nĩ tũrenda gũsupport thoko ĩyo ya Ramio nĩgetha ĩhote kũnyita andũ ta biacara andũ ta 3,000 5,000 mũcongamano ũrĩa ũkoragwo harĩa bara-inĩ wa ngari cia ng'ombe wa marori wa nduthi na wa ngari personal nginya andũ hau barabara-inĩ mũthenya wa thoko hatigerekaga. Ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo gũcokereria haha na mohoro mangĩ wona Cihanda Mũnyugi thaa 9 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma woigĩrĩrĩku no camba